Ũngĩ atĩ mbona wanasema wanahitaji signatures kupitisha BBI? We need a referendum. No way 1 million voters can decide for more than 40 million Kenyans. Okay. Nake mũndũ gwĩtwo Charles wa kuma kũrĩa Kigumo akauga atĩrĩrĩ, mati manabii wa uongo ni wengi. Reke andũ merwo, mareherwo document, metuĩre tondũ marĩ na kura. Reke nyingĩre kũrĩa gwa Twitter kidogo na kuo nyone andũ ũrĩa marauga. Nakuo gwa Twitter ndĩrona andũ makiuga atĩrĩrĩ, tarĩu he mũndũ ũgwĩtwo ka Karanja Jose atĩ ngũnjiri wĩre a Kenya ũma wĩgiĩ riboti ĩno na nĩkĩ kĩratũma mũmĩnyite mbaru mũno o rĩrĩa andũ angĩ marauga atĩ ĩna maũndũ ma kwenda kwarĩrĩrio. Nake mũndũ ũgwĩtwo Mũnyinya wa Mwai araiga BBI ndĩrĩ na kĩhonia kĩa ũteti wa Kenya na maũndũ megiĩ gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano. Kĩndũ kĩa mbere, Gacuri, ndĩrenda kwamba kwanjĩria harĩa twarĩkia tũgĩthiĩ break. Bwana Icung'wa nĩ oiga, Mheshimiwa Icung'wa nĩ oiga mũnene nĩ athiũrũkĩirio nĩ brokers. Ndĩngĩenda kwĩra Icung'wa mũnene Na nĩ mĩkora. Eheririe brokers na mĩkora rĩrĩa atigire gũceraga na andũ arĩa nyonaga magĩcera na Icung'wa. Hau nĩho mũnene eheririe brokers na mĩkora. Number two, kamatharau gaka wona Icung'wa nako na Uhuru nĩko gakorete gatũmĩte Tangatanga ĩkinye harĩa ĩkinyĩte kahinda gaka twĩ nako. Gagwĩciragia Uhuru ndeciragia, gwĩciragia Uhuru ndangĩhota gũtongoria bũrũri arĩ wiki, gagwĩciragia Uhuru angĩthiũrũrũkwo nĩ andũ nĩ mĩkora ĩtatũ nĩ atĩ acio nĩo akwanjia gwĩka ũrĩa marenda. Na nĩ wega tũkaririkanaga Uhuru agĩũka kũhoya kura, ahoire kura ta Uhuru Muigai wa Kenyatta. Twamũcagũrĩte Uhuru Muigai wa Kenyatta atongorie bũrũri ũyũ e wiki. Twamũhe bũrũri atongorie, agĩgĩthondeka andũ arĩa gũkorwo nao, na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio nĩ ũhoro wa mahuti agagakora na nĩtũmonete, tũkoretwo tũkĩona akora aya. No Uhuru ndarĩ arekia rũhiũ akanengera mũndũ ũngĩ. Koguo angĩkorwo Uhuru angĩkorwo Mheshimiwa Icung'wa areciria Uhuru ena mĩkora ĩmũthiũrũrũkĩirie, aratwĩra Uhuru ndarĩ na meciria na hinya wake mwenyewe, atĩ nĩ arabangwo nĩ mĩkora ĩno ĩmũthiũrũrũkĩirie. Niĩ no nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra na Uhuru kahinda gaka ngoretwo ndĩ thirikari-inĩ. Niĩ nĩ njũĩ Uhuru ndabangagwo ũguo, nĩ njũĩ, na mũndũ ũĩ Uhuru wega nĩ ũĩ Uhuru ndabangagwo, ona ũngĩkorwo wĩ ũũ kana ũũ. Na haha niho hakinyĩte handũ makinya makagĩa gap ĩno menayo na mũndũ gwĩtwo deputy president na andũ a mlengo wa Icung'wa, nĩ ũndũ wa andũ kũgeria kũmũbanga akarega. We nĩ aramenya kĩrĩa arenda na nĩ aramenya harĩa arenda gũtwara bũrũri, na nĩ atwĩrire mũthenya ũngĩ, ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga, rĩrĩa twarĩ kũrĩa Bomas tũkĩaria ũhoro wa report ĩno, arũgamire akiuga, "Niĩ nyamũ ĩno ĩtagwo BBI ndanjie gũthondeka na my brother haha Ruto. Ndamwĩrire o mũthenya ndathiaga tweka kaũndũ koka ngamwĩra twathondeka komiti ya andũ 14, Raila akĩoya andũ 7, niĩ ngĩoya andũ 7. Kuma akwa 7, Ruto aheire andũ atatũ. O kinya tũgĩthiĩ gũ sign, tũgĩthiĩ gũ shake hand harĩa ũguo, twarĩ na mũndũ ũyũ kũrĩa State House." Nĩguo augire Bomas, na akiuga thĩna witũ na mũthuri ũyũ, my brother ũyũ mũnini, nĩ harĩa 2022 yaingĩrire mĩario-inĩ ya bũrũri, andũ magĩtiga gwĩciria ũhoro wa rĩu, makĩanjia kuona o harĩa kĩ 2022. Agĩcoka akiuga kaũndũ gatũmire kinya mũthuri ũcio arũgame amwĩre rĩu tigĩra hau, rĩrĩa augire rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo bũrũri ũyũ nĩ atĩ handũ ha mũthuri ũyũ anjeterere harĩa ũguo ndĩmũtwarĩre baton, Kamũtĩ. Kamũtĩ, nĩgetha ndĩmũnengere nake agĩthiĩ na mbere nĩ kũndunga arandunga oe kamũtĩ. Na hau thĩna ũcio nĩguo tũkoretwo nĩ naguo. Nĩkĩo ũrona Icung'wa agĩciria atĩ Uhuru no abangwo, atĩ no akorwo na mĩkora ĩramũthiũrũrũkĩra ĩramũbanga, nĩ ũndũ kũrĩ na andũ meciragia atĩ Uhuru we ndangĩhota gwĩcirĩria, ndangĩhota gwĩbangĩra, atĩ BBI ĩno tũkĩmenyaga nama nama Uhuru nĩwe mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Angĩkorwo ndendaga gwĩka handshake na Raila, ndangĩekire. Angĩkorwo ndendaga BBI ĩno ĩkinye haha, ndĩngĩrakinyire. Amĩkinyĩtie haha nĩ kwenda gwake. Tũrarĩ nake Naivasha na aratwĩra ĩno document arenda ĩkorwo ĩ part of legacy yake, nĩ ũndũ Big Four is about constructing the hardware of our country, infrastructure. BBI is about constructing the software of our country. Mũndũ ũtũmagĩra computer nĩ oĩ no ũkorwo na computer njega mũno, no angĩkorwo software nĩ njũru, gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. No ũkorwo na software njega mũno, no ũkorwo computer nĩ njũru, gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. So what the president is trying to do, na nĩguo ndingĩenda kuga, nĩguo ndingĩenda andũ mamenye, ena Big Four na nĩ araugire Big Four ĩno nĩ kwanjia aramĩanjia. Mũndũ ũrĩa tũkanengera ũthamaki arĩkia nĩwe ũgũthiĩ na mbere na kũmĩtwarithia. No agacoka akoiga ndenda gũthondeka structure ya social structure ya kũhakikisha atĩ twathiĩ 2022 tũtikarũa. Tuke tweterere mwaka ũngĩ na ũmwe na nuthu tuiguithanie nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Ndĩrenda gũ force thaa ici mũndũ ũrenda gũtuĩka president bũrũri ũyũ athondeke pre-election coalition, arehe andũ marute wĩra, marĩkanĩre mbere ya gĩthurano. Na haha niho nyonaga andũ aya, mũrata wakwa Icung'wa, makĩremwo, nĩ ũndũ ngwĩciria Ruto ageria gwĩciria nĩ andũ arĩkũ ana angĩoya metĩkĩre kũruta wĩra nake, makaga. Nĩkĩo gĩatũma rũe na BBI. Atirĩrĩ, Mheshimiwa Kimani, ũngĩrora ndereti ĩno, tondũ ĩna arĩa marakĩnyita mbaru kĩa hinya, na hinya mũno, na kũrĩ arĩa maroneka mataranyita mbaru, ndĩro ndĩraigua so far andũ marauga no no plain ĩ tũrĩa twarĩ 2005, 2010, twarĩ na arĩa maugaga nĩ yes na arĩa maugaga nĩ no. So far ndĩraigua yes theri, na mwena ũngĩ ũkaiga yes, lakini koguo kwĩna ũhotekeku wa tũkinye handũ tũgĩe na yes the mwena ũyũ na no mwena ũyũ, kana yes? Ngĩkwĩra kwĩna mĩkora na broker rĩ, Ngũnjiri atwĩra atĩ ona gũtirĩ mbeca cikũhũthĩrwo. Already Ngũnjiri nĩo nĩ manjĩtie kũhũthĩra mbeca. Irĩkũ? Na mbeca iria irahũthĩrwo Niĩ ndiũĩ. nĩ mbia cia thirikari. Kanjigĩrĩre, niĩ ndiũĩ. Mbeca icio irathiũrũrũkio ndoĩ. Niĩ ndiũĩ, niĩ ndiũĩ. No akwĩre nĩ mũcemanio Nyĩrĩ Na na mbeca makahe andũ ciakwa. ciringi ngiri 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 ngiri, na broker ciothe matũra-inĩ rĩ, broker na mĩkora yothe ya siasa rĩu ciĩ wĩra. No rĩu mũtino ũrĩa ndĩronire rĩ, wathiĩ OP, tondũ kũrĩ o andũ kũu megũkwĩra returns iria irekwo rĩ, andũ nĩ marerwo macaine maheo mbeca, no wathiĩ OP mbeca irathiĩ ciandĩkĩtwo 2000 na 3000, no on the ground aya rĩmwe maraheana ngiri, gwĩ kũngĩ marathiĩ nginya ikagaywo makaheo merĩ merĩ, no return iria iracokio kũrĩa nĩ cia ngiri ngiri. Koguo mbeca ciĩkuo na nĩ cianjĩrĩirie na broker na mĩkora ĩyo ya siasa rĩ, ndĩagĩte nginya hakuhĩ na President Uhuru Kenyatta. Ũguo nĩ ndauga na ndinaugĩra irima Ngũnjiri, na nĩ ũciũĩ broker icio, tondũ imwe mwĩ nacio na mũraruta wĩra nacio, na mĩkora nĩ ũmĩũĩ. Mĩkora rĩ, nĩwe ĩrenda hagĩe no yes. Nĩkĩ? Nĩgetha wa mbere magayũkanie bũrũri, wa kerĩ nĩ ũndũ wa coalition building ya 2022, wa kerĩ nĩgetha broker ithũkũme acio marenda mbeca. No nao andũ aya othe rĩrĩ, kĩrĩa ũratũma wone bishops a kanitha wa Catholic, bishops evangelical, SUPKEM, kana nĩ Ruto Ngũnjiri arenda gũtinda he Ruto, Musalia, ma MP macio ndĩronire ira ma Wiper na arĩa angĩ ona ta Kimani wa Icũng'wa, tũkiuga atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno rĩ, tigai kũmĩte yothe, tigai kuga nĩ njũru. Nĩ ndakwĩra thathaũra maũndũ marĩa meho ma watho rĩ, mega rĩ, nĩ maroke gwĩkwo rũciũ. Ũmũthĩ ũyũ Gacuri, chairman wa Council of Governors Oparanya, arauga nĩ mekũhinga counties ciao nĩ kwaga mbeca. Mbeca iria ciraga rĩ, nĩ minimum ya 15%, no nĩ tũrauga nĩ tũkũhe mahe 35%, no 15% tũtirahota kũmatwa. Ngũnjiri ũyũ ũtarĩ kũnene rĩ, no akwĩre na niĩ ngwĩre, andũ arĩa marutaga wĩra mawabici maitũ mĩeri 2 matirĩ mĩcara. Ira nĩguo ndĩronire gacakiura makĩrwo mekũheo mĩcara ya mĩeri 2 na mbia cia operation cia mweri ũmwe, tondũ ũira wa ma nĩ atĩ bũrũri nĩ mũharu, ndũrĩ na mbeca tu. Tukiuga atĩ president ũguo Ngũnjiri ageria kuga atĩ president ndeciragia, president nĩ eciragia. Ti nĩ ndĩroigua ũguo, nĩwe. President eciragia atĩrĩrĩ, Nĩwe, tiga gũcenjia. Eciragia atĩrĩrĩ, Nĩwe ũroigua atĩ ũguo. Kũrĩa gĩthii akĩoya riboti ĩno ya BBI nginya Bomas nĩ aririe ũhoro wa consensus building, twaranĩrie to build consensus. Ũguo nĩguo president augire. Broker na mĩkora rĩ, makĩnyitana na Raila magĩthiĩ kũmũtangathĩra mũthenya mũna nĩ tũkanjia kũngania signature, mũthenya mũna twauga ĩno no ĩgũthiĩ na mbere, mwende kana mũtiende, ndĩgũcenjio oro na koma. Ndũkariganĩrwo ũrĩa aya maratwĩraga atĩrĩrĩ, ĩ andũ aya marabinga nyamũ matathomete. Rĩrĩa yakiuma ningĩ twathoma rĩ, tũrerwo ona mwathoma ndĩgũcenjio oro nakĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩgũcenjio. Tũgakĩũria andũ a Kenya rĩ, marakĩragwo mathome yakĩ? Wĩraga andũ thomai mũnyite muone nĩ kĩ kĩega, kĩrĩa gĩtarĩ kĩega, tondũ nĩ katiba itũ ithuothe rĩ. Ngũnjiri, niĩ hete President Uhuru gĩtĩo kuma 2013 rĩrĩa waugaga ohwo na itwo rĩ Hague rĩ, niĩ nĩ campaign ndamwĩkagĩra, na gĩtĩo kĩu ndĩmũhete rĩ, nĩkĩo gĩgũtũma atĩ niĩ ndingĩrũgama haha ndĩmũhenie kana ndĩmũbroke. Nyamũ ĩno mwehũra gĩthũri, nyamũ ĩno mwathiĩ na mbere na kũinĩra ndaci kaburi-inĩ cia andũ makuĩte nĩ COVID. Kũinĩra ndaci mĩrango-inĩ ya thibitarĩ rĩrĩa marĩgĩtarĩ marakua nĩ kwaga PPE, na PPE nĩcio mũraiyire mũrendia kũrĩa KEMSA bilioni 4. Na ndũkariganĩrwo proposal icio imwe tũrerwo cia tax holiday, nĩ ndĩraugire niĩ mũthenya ũngĩ na ngũcokera haha. Gacuri, thiĩ kwa nyumba nana ũrie ngurubu-inĩ ya andũ 100, nĩ andũ 100 mena makambuni, wone nĩ 100 mekuoya guoko. Nacio tũrera atĩ startup companies tũgũcihe tax holiday ya mĩaka 7. Startup company nĩ kambuni cia kwandĩkithio ica ikuhĩ, iria cirandĩkithirio mwaka ũyũ kuma February rĩ, nĩcio iraheirwo tenda cia mabilioni cia corona na thimũ. Nĩ ũronire ikĩrwo ciaheanagwo na thimũ, nengera Gacuri no tiwe, nengera Icũng'wa, nengera Ngũnjiri matenda. Icio nĩcio tũrauga mwanake ũrĩa wĩ kũrĩa gwitũ Gĩkambura ũtarĩ wĩra rĩ, ũrang'ang'ana ũrĩa angĩanjia kabiacara rĩ, tũramũhe tax holiday rĩkũ? Mandĩkithia marĩa Ngũnjiri arauga mĩaka 2 rĩ, na kĩu nĩkĩo kĩũria mũndũ gwĩtwo deputy president aramũririe rĩ, angĩkorwo nyamũ ĩno ĩkoretwo metha-inĩ mĩaka 2 rĩ, nĩkĩ kĩratũma ningĩ ĩkorwo ĩna ciũria nyingĩ ũũ? Nĩ gũkorwo atĩ maũndũ mendekithia mamwe marĩa merirwo tũkwenda kuona hau rĩ, mateanĩirio marĩa megũteithia mũingĩ, makĩrehwo mangĩ. Ngũnjirira tuonie nĩha andũ mandĩkithirie atĩ nĩ mekwenda clawback ya 2010 constitution, bill of rights, tũreherwo responsibilities. Atuonie nĩ kwa andũ mandĩkithirie judiciary yanjie gũkontrolwo nĩ executive, nĩ kũ twandĩkithirie atĩ tũcoke hingo ya Nyayo, atĩ National Police Service Commission na IPOA rĩu wĩra wacio ũcoke ministry-inĩ ya interior kũrĩa ici arĩa angĩ, atĩ rĩu ĩkoragwo ĩ under a National Police Council, ĩ under minister. Mandĩkithia macio korwo tuonio between BBI ya mbere na ya kerĩ, mandĩkithia hau macio marĩa marehirwo rĩ, no nyende kũmona. No mandĩkithia marehirwo Gacuri marĩrĩ, tukiuga akorwo nĩ guaranteed minimum return ya arĩmi aitũ rĩ, nĩ twĩkĩrĩrwo 5% na tũtikerwo atĩ nĩ legislative. Tukiuga fund ũrĩa tũrauga ambunge tũraugire, na aya nĩo marĩ Naivasha makĩra president, makĩmwĩra atĩrĩrĩ, makĩmwĩra akorwo gũtirĩ CDF BBI-inĩ, BBI no nginya twĩkĩrwo ĩgĩtuĩka nĩ kũharũkio o harĩa ĩrĩharũkĩrio, ndiũĩ nĩ haraharũkio hau CDF ĩraharũkĩrio rĩ. Harũkĩrio Nĩho GMR. Tũrauga GMR ĩharũkĩrio, nĩho tũrauga mbia cia mwanake cia kũruta wĩra akombagĩrwo nĩ Mũndũ thirikari nĩareka ĩharũkĩrio hau. Thiĩ na mbere. Tukianjia mĩario, mũndũ gwĩtwo Icũng'wa atwĩrire ũrĩa katiba ĩno twĩnayo ya 2010 anjirie kũigua ũhoro wayo e cukuru, akĩmĩrũĩra, tũkĩmĩhĩtũkia. Nĩ kuonania katiba ĩyo yathondekirwo na mĩaka ta 20 thereabout. Na mĩaka ĩno 20, despite us working together for 20 years gũthondeka katiba, William Ruto opposed it in 2010, and he didn't oppose it a wiki. Nĩ kũmaanisha atĩ we have done this for 2 years, even if we do it for 5 or 10, no tũkona andũ mekũ oppose, and that is the lesson we have learned. And this is ĩno ti katiba tũrathondeka, by the way. This is an amendment we are bringing to the constitution, first amendment to the 2010 constitution. Na tũroiga atĩa? Angĩkorwo katiba yathondekirwo mĩaka 20, deputy president no amĩopposire ĩgĩthiĩ irebi-inĩ rĩ, na ndamĩopposire wiki, amĩopposire na andũ 30% ya andũ arĩa maikirie kura, something that had been done for 20 years, right? Rĩu twĩna amendment ya katiba ĩyo ĩrekirwo, ĩrarugirwo for 2 years na andũ maracira na mararĩkanĩra for specific issues. Na niĩ no nyende twathiĩ gũthiĩ gũcira, no nyende Icung'wa ũkamũcokia haha akuonie harĩa agakora CDF riboti-inĩ ĩno, nĩgetha rĩmwe maheni mamwe magatigagwo, nĩ ũndũ gũtirĩ handũ niĩ njĩtĩkĩtie gũgwĩkĩrwo CDF ndũndũ ndĩrĩ ho na ndigwĩciria handũ ĩrekĩrĩrwo, no angĩkorwo nĩ agĩkĩrwo nĩ agagĩtwĩra. Nĩguo mwatwĩrire Where mauma we get Naivasha. Where we will get, no, andũ maramũhenia, where we will get to with this proposed report, amendment ici cirathondekwo, na nĩguo njugire o harĩa mwanjĩrĩrio, angĩkorwo Icung'wa is sure 100% atĩ nyamũ ĩno ti njega, nĩ athiĩ aiguithie andũ tũmĩrege. Ũndũ arĩ na pointi haha nĩ horu, haha nĩ horu, haha nĩ horu, haha nĩ horu. Regai. Regai. Na ũndũ andũ nĩ ogĩ rĩ, nĩ mekũmũthikĩrĩria, na angĩkorwo aria ũma nĩ mekũigua na nĩ mekũrega, right? Na nĩ ndauga anjia kuga anga hena mbeca cirauma, na rĩmwe nĩ ngwenda kũria Icung'wa atigage kũru nĩ rĩmwe twaragia tũrĩ atongoria, nĩ tũkwenda tukaragia na gĩtĩo handũ ha gwĩtaga andũ mĩkora, gwĩtaga andũ aici interior, gwĩtaga it makes Kĩrĩ mĩkora. cheapens us. To a point nĩ ũndũ angĩkorwo nĩ mũndũ ũrenda kwaria nake kũ describe mũgwete rĩtwa uge ng'ania nĩ mũkora, ng'ania nĩ mũici, tiga kuga tiga nĩ ũndũ Harambee House tarĩu nĩ ndĩmĩũĩ ĩkoragwo na andũ aingĩ mũno. Ũngiuga Harambee House nĩ mĩici nĩ weta nĩ weta mũici. Andũ nĩ aingĩ kũu. Na obici ona Uhuru obici yake ĩkoragwo kũu. Rĩu ndiramenya kana ona Uhuru aramwĩkĩra hau akamũta mũici kana areta. Nĩamĩũĩ. Rĩu ndiramenya. And so no nyende tukaheanaga gĩtĩo okay. Ta atongoria nĩ ũndũ rĩmwe you make a blanket statement that it becomes something else. Na haha nĩho ngwendaga gũcoka, nĩ twambe twĩtĩkanĩre not everybody will support this report, not everybody will support this Kana nĩ amendment. ĩgũcenjio kana Ona ndĩgũcenjio? Yacenjio, ona andũ maikara thĩ na Ruto, maikare thĩ na atungatĩri na atongoria a kanitha marenda maikare thĩ nao, maikare thĩ na SUPKEM, maikare thĩ na atumia, maikare thĩ na ambunge na MCAs, twarĩkia kuiguana na andũ acio othe, no hariuma mũndũ ũngĩ uge nyamũ ĩno ti njega. So we first have to agree that we are not going to come to a point where all of us agree on this report. Number one. Number two, we must have a point tukauga haha nĩ twarĩkia amendment. Na nĩguo Uhuru augire e Naivasha. Augire hena maũndũ tũraiguithania. Certain things we agree on basically. Na na nĩguo tũtiaiguithania twĩna point wewe mwena ũyũ ndũrenda, wewe mwena ũyũ nĩ ũrenda. Hena maũndũ tũrahota kũiguithania macio marauga ũhoro wa consensus. Na arauga atĩrĩ niĩ nĩ president wa kana nĩ gũgũka wa gatano na wa gatandatũ na wa mũgwanja na wa 10 acio angĩ rĩ nĩ mũgũikara thĩ nao mũcire ũhoro wa amendment ĩrĩa mũrenda nao meke atĩa? Macenjie Mahĩtũkie, okorwo nĩ macenjie. magetĩkĩra. Niĩ rĩ ndĩrenda gũcenjia ĩno na ndĩrenda gũthiĩ kwĩ ya Kenya moige kana nĩ maretĩkania na niĩ kana matiretĩkane. Na tũririkane kĩndũ kĩmwe, akenya kũrega rĩ ti kuga Uhuru nĩ ainũka. 2005 twarĩ na mũtongoria wĩtagwo Kibaki, agĩtũrehera proposed referendum, tũkĩrega. Athire na mbere agĩathana mĩaka ĩyo yatigarĩte 2 na ĩngĩ 5. So tutige gwĩciria na tutige kwenderia andũ guoya tukiugaga atĩ aca president angĩrehe BBI ĩgwe nĩ agĩrwo gĩtĩo. Kibaki arĩ ho arehire referendum ĩkĩgwa na agĩthiĩ na mbere. So this is Uhuru's proposal. Niĩ ta president wa bũrũri, based on the information ndĩ nayo ĩkoniĩ harĩa tũroima na harĩa ndĩreciria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ, tũngĩcokanĩrĩria tuoe amendments ici rĩ, no tũtware bũrũri na mbere. We rũgama uge aca nĩndaregana nawe mũthamaki, ũcokanĩrĩrie andũ aku, twacemania harĩa nĩ no kuga tukauga yes na no. Ballot ndĩgakorwo na maybe, ndĩgakorwo na wait, yakorwo na yes na no. Na niĩ ndĩrona ta a Icung'wa marorĩra no na matirenda gũthiĩ kũrĩ yes. Arenda kũmera kĩngĩ ona Ngai nĩ athũire andũ ta acio, augaga mũndũ akorwo arĩ mũhiũ kana kana arĩ mũhu, no gũtuĩkaga atĩ wĩ haha gatagatĩ. Rĩu rĩ ndaigua ũmũthĩ na Icung'wa atĩ kũrĩ na parts cia BBI njega, ndirĩ ndaigua Icung'wa akiuga handũ hangĩ, na no nyende ĩno ĩthiĩ on record, ndirĩ ndauga akiuga handũ hangĩ atĩ BBI na handũ hega. Ũmũthĩ nĩ oiga atĩ ĩna icunjĩ ĩna icunjĩ ĩna icunjĩ ithatũ, kĩmwe nĩkĩo kĩũru gĩkĩ gĩa gĩkĩ gĩa Gĩa katiba. Referendum. No ici ingĩ cia mbunge na gũkũ kũngĩ nĩ njega. Ndaigua rĩa mbere ũmũthĩ. Na rĩu rĩ reke ndĩkie gacuri agĩthiĩ nja gũthiĩ kũhũra BBI rĩ, athiaga kũhũra BBI ĩ yothe ĩ ũndũ niĩ ndamũigua akĩhũra BBI rĩa mamĩtaga Beba Baba Ikulu anga sijui Blue Band Initiative, mamĩhũraga ĩ yothe. Nĩ haha haratuĩkire tũcunjĩ twĩrĩ nĩ twega kamwe nĩko koru na kaũndũ kau gagũtuka gũkuaga gũkuaga akenya ta marĩ andũ akĩgu. Nĩko tũkwenda tũmere tũcemaniei irebe-inĩ inyuĩ mũke na andũ matige gwĩtigĩra bũrũri ndũgũthira nĩ ũndũ wa andũ gũtuĩka atĩ nĩ mauga no kana nĩ mauga yes. Na mbeca ici marauga 14 billion, nĩ ndakwĩra twarĩ na Punguza Mzigo Initiative yarĩ amendment, ona ndĩakinyire referendum. Ĩno rĩ tũĩ atĩ kana nĩ gũkinya referendum ĩngĩgwĩra county assembly kana ona ti ũguo ĩngĩaga gũkinya milioni signature ĩmwe gacuri Ndĩrenda rĩrĩ. no nginya tũkinye milioni signature ĩngĩrega gũkinyia. Ndĩrenda rĩrĩ ta rũgama oro ũguo ndũkevora njĩra atĩrĩ kwĩna yes na no na maybe. Aca, Rĩu tondũ maybe gũtirĩ. Hatirĩ maybe. Aca, Rĩu Kevin gũtirĩ. wa maybe Kevin tambo wendie hanini ũcoke ũtũcokerie ndagĩka ta 3 ũguo ĩ tũgĩtirihe ndereti. Tũrakũnyita ũgeni kĩganda-inĩ gitũ gũkũ Rũirũ kũrĩa tũthondekaga pocket spring mattresses tũkĩhũthĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Tũhũthagĩra ũbundi wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa nĩ wa gũkũ Kenya gĩcunjĩ kĩa 100%. Tũkũheaga guarantee ya mattress ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Cerera showroom citũ na ũkenerere thogora ũrĩa wehereirio gĩcunjĩ kĩa 25%. Dr. Mattress, better sleep, better health. For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night. Master your day with a Ongerera iroto ciaku hinya na njĩra ya kuonjorithia kũndũ gũkũrĩte mwena wa Embu na Wezesha Real Estate Limited. Wezesha Amani Gardens nĩ gated community ĩrĩa ĩ kilomita 2 kuma Embu cia Kago bypass, ndagĩka 15 kuma Embu taũni wĩna ngari. Buroti ya 8 acre nĩ ciringi 255,000. Wĩhĩke woe mweke ũyũ wa ofa ya kwambĩrĩria wendia ya ciringi 230,000 harĩ o buroti kũrĩ agũri a mbere 20. Kwĩna maĩ, thitima na nĩ kwega gwa gwakwo nyũmba cia gũikarwo na ũrĩmi. Wezesha Real Estate, enabling you. We all are looking for products to protect ourselves from viruses, but not all products protect us. Did you know that using Dettol soap and water protects against viruses? Many viruses are surrounded by an envelope with receptors that enable them to enter a human cell and cause infection. Dettol soap destroys the outer layer of the virus and effectively removes it. Protect your family from the spread of viruses with Dettol. Dettol cleans and is now tested and proven to be effective against COVID-19 virus. This has been Medifax for Dettol. Ona nä twacokereria twakorwo tå gä thekerera må ndå å ngä twä haha å guo no ndigå kä mwä ra no nä må ndå å ngä wa kevo no ndikå mwä ra nä atä ekä te rä u rä nderwo ndä na ndeka ta igä rä na ndeka icio rä ndageria gå thoma ciå cigana ona ciå rä tio nä andå aingä haha å guo ä na ngå må ria cicierä na ndä cinyitithanie Mheshimiwa Kimani andå makoria atä rä rä rũciũ deputy president angä auge nyamũ nĩ njega na ndamä tä kä ra arĩa mamũnyitaga mbaru no macenjie mũrũgamo wao maiga nĩ njega wa mbere. Wa kerĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ gwĩkinya andũ othe maiguithanie rĩ, no gũke ũndũ arĩa mataraiguithania na ndereti ĩno ya BBI manjĩrĩrie mũtaratara wao wa gũcenjia gatiba, ũyũ ũthiĩ na mbere side by side na ũyũ ũngĩ. Kenya gacurire nyanjĩrĩirie kĩbindi gĩkĩ na gũkwĩra Kenya ti ya andũ amwe, nĩ itũ ithuo. Kenya ti ya President Uhuru Kenyatta, Kenya ti ya Raila Odinga, Kenya ti ya Ruto na ti yaku na ti yakwa, nĩ itũ tũrĩ ithuo, tũrĩ ithuothe. Koguo gũtirĩ hingo ũngiuga atĩ Ruto angiuga nyamũ nĩ njega na ndirona wega wayo, niĩ nĩ nguga o ta ũrĩa ũmũthĩ President Uhuru Kenyatta ndangĩũka njĩre ĩno nĩ njega na nĩ ndĩrona ĩna thumu, ngũmwĩra mũthenya barigici ĩno ĩna thumu nĩ ĩgũtũcokia Kenya mĩaka 30 thutha. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra Ngũnjiri niĩ kuga ũhoro wa BBI mawega marĩa, tondũ ĩno nĩ riboti, ĩno tiyo katiba, ĩno nĩ riboti. Riboti ĩno rĩ ĩna tũmaũndũ tũcukari twĩkĩrĩtwo na tũu tũtirabatara katiba gũcenjio, no maũndũ marĩa maracenjia katiba rĩ nĩmo ndĩrakwĩra mena thumu mũru mũno wa kũnina bũrũri ũyũ. Na macio no nginya tũmarĩrĩrie. Na ũngĩigua tũtikũmarĩrĩria rĩ, nĩ ũkiuge twarithia na gĩthũri Ngũnjiri, twarithia na gĩthũri kĩrĩa gĩothe mũkũhota nĩ mũgũkorana na mũingĩ wa bũrũri ũyũ. Mũingĩ ũcio mũrainĩra kaburi-inĩ ciao Ngũnjiri nĩ ũkũũkora. Mũingĩ ũcio mwagĩire gĩtĩo na kwagĩra kĩene nĩguo mũgũkora. Mũingĩ ũcio ndũkũgũrwo na 700,000. Ndona mũndũ ũyũ rwambũrire muru akĩnjĩra kwao maraheirwo 700, ũngĩ wĩkerwo aranjĩra maraheagwo 3 na magekĩra signature. Ndona Jane Kĩara akiuga kũngĩ maraheirwo andũ maraheagwo magana maraheo matatũ na nginya matano. 2 na makerwo macaine. No wathiĩ OP nĩkĩo ndakwĩra OP kwĩ mĩkora Ngũnjiri ndora ngwĩre ĩkuo ĩrĩa yaire mĩgũnda ya Rwaraka ĩkũu, we wĩ kamĩtĩ-inĩ ya security ũrarĩ ho, nĩ ũĩ mĩkora ĩrĩa yaire insurance cia ndege cia borithi na ndege cia borithi ĩkũu OP, nĩ ũĩ mĩkora ĩrĩa rĩu mũraiya nayo mbia mũkĩgwatia nĩ referendum mũratindĩkĩrĩria. Koguo mĩkora ĩyo ĩkuo na biacara icio ciothe nĩ wega na ihũrwo. Niĩ kĩrĩa ingĩthaitha andũ aitũ, mbeca icio please mwacinyita, tondũ imwe hihi nĩ iria irairwo cia corona, mũtigatware mĩciĩ, cirĩre ikambĩ cithire. Kana mamenye ũrĩa megwĩka, macionjorithie na hau, kana cithire thahu tondũ ina thahu. Imwe nĩ iria irairwo corona. Mheshimiwa Ngũnjiri, kĩũria ngũkũria ndona andũ aingĩ makĩũria haha ũguo kĩgiĩ mbeca icio cirerwo ciĩkuo cia gwĩka referendum na icio Mheshimiwa Kimani araiga ciĩkuo, no gũtirĩ cia kũrĩhĩra andũ NHIF gacuri. Ĩkũngĩũka Na kaũndũ kũgũrĩra ciana hihi mask. referendum ĩthiĩ andũ matikamĩrega kana mamĩkararie nĩ ũndũ wa itũmi other than kĩrĩa kĩ riboti-inĩ, hihi mũndũ wabutirwo wĩra, mũndũ biacara yake yahagũkire, mũndũ mũrwaru COVID, That is democracy. matikamĩgũithia nĩ ũndũ wa Ĩtagwo- mathirĩ macio. Actually ĩyo ĩtagwo democracy. Ona mũndũ agĩcagũrwo ta rĩu Icungwa kana niĩ ngĩthiĩ kura, hena andũ makũheaga kura nĩ ũndũ wa kũrakario nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na hena andũ makoyaga kura nĩ ũndũ wa gũkwenda we. So it happens. Na no tũthiĩ na andũ mamĩgũithie nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, na nĩkĩo ĩyo nĩyo risk ĩrĩa Uhuru aratake. He's willing to take that risk, atĩ twakinya handũ mũndũ ũrĩa ũgetĩkĩra kũmĩ support nĩ akamĩ support, na mũndũ ũrĩa ũkarega akarega na akarega na uma wake, na agetĩkĩre kũhenio. Na nĩ ndaigua ũhoro wa andũ acio maraheana mbeca. Angĩkorwo hena andũ maraheana mbeca, nĩ andũ, no njuge andũ maheane ũndũ rĩrĩa athuri aya merega gũka Nyĩrĩ. Nginyawe. Mahenirie andũ a boda boda kinya ũmũthĩ. Nginyawe. Matirĩ mamarĩha andũ arĩa mokire magĩkua kuma Nyĩrĩ makĩmarehe mũcemanio. Koguo at least aya angĩ nĩ marakĩrĩha, koguo no mathiĩte na mbere. Aya metaga andũ na matimarĩhaga. No njoke njuge ũũ ngĩrĩkia, nĩ tũrarĩ kũrĩa Limuru na twĩna mũgithi ũyũ tweta BBI Express, na ithuĩ tũrenda tũrera andũ atĩrĩ, jisome mpaka kieleweke, ujisome mpaka kieleweke. Na noguo tũngĩenda kuga, ndũkahenio nĩ icung'wa, kana angĩkorwo icio nĩ ndahenania, ndũgetĩkĩre ngũhenie. Thoma, nĩ ũndũ riboti nĩ kuma ya gazetwo. Thoma, angĩkorwo hena kĩndũ gĩaku, read, study it selfishly na kwĩyenda biũ, nĩ ũndũ niĩ ndigũtũra gĩtĩ-inĩ kĩa Nyĩrĩ MP, icung'wa ndagũtũra Kikuyu, DP kana Uhuru kana andũ arĩa angĩ kana Raila matigũtũra Matigũtũra hau. itĩ-inĩ. Itĩ ici cirathondekwo, angĩkorwo hena itĩ cirathondekwo ici ithano, ciheanagwo nĩ raia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩheo gĩtĩ uge atĩ gĩkĩ gĩtĩ kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa. Ona tũngĩheana itĩ ithano, no ũthondeke gĩtĩ gwĩtuaga nĩ icung'wa ũgaikarĩra kĩnengerwo ngũnjiri. Koguo andũ nĩ mathome report. Mũndũ Mũhandi tiwe ũkuona mũrĩi. Mũndũ ũkuona kĩndũ gĩake hau ahĩtũkie riboti ĩno, waga Mĩgũithie. gũithia na ndũgetigĩre. Na andũ arĩa marenda gũthiĩ no ta icung'wa matige kũrũgama haha ha maybe nĩ mathiĩ no mauge no ithuĩ tũtirenda katiba na nĩ twaregana nayo, maiguithie andũ arĩa angĩ marege, tũcemanie harĩa irebe-inĩ arĩa nĩ kura cigatarwo gũtarwo. Mũndũ wothe wĩna no niĩ nĩ ndĩrenda, in fact ndĩrenda gũtetera andũ a no matũrogetio nĩ icung'wa haha, kura yao ĩna bata, ĩheo gĩtĩo na ĩtarwo. Okay. Thank you. Gacuri, Gacuri, tutanathiĩ no Ndĩrenda rĩ. kũinũka. Tutanathiĩ no na ũinũke rĩ, kenjĩre ngũnjiri, nĩ njũĩ matirĩ na bata aingĩ ao kana nyamũ nĩ kũhĩtũka kana nĩ kũgwa, bata nĩ Rĩu process. Kĩrĩa mena wamũhe bata position nakĩo ta ĩyo nĩ process yanjĩrĩrie, Rĩu, Gacuri, tondũ no process ĩyo ngĩrĩcokia. nĩ gũkorwo na umithio kwĩ broker na mĩkora ya siasa. Koguo niĩ ingĩũria twarie, Broker ici- tũiguithanĩrie, tũthondeke katiba for posterity. We can't all Akorwo he agree. kĩndũ tũkarikana Tũtangĩkĩiguithania President Uhuru ithuothe. Kenyatta nakĩo Gacuri, nĩ kũnyita ũndũ bũrũri na ũrareka ahenanie. kũiguithania, ti kũwatũrania. Tũtingĩiguithania ithuothe. It is a fact. Ona Ona no twathiĩ andũ tũiguithanie aigana ithuothe. harĩa no tũgathiĩ referendum, kũrĩ ona A good mũndũ majority. ũgokĩra oige no nĩ ũndũ wa marakara kana nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Ũcio nĩwe ndĩrauga kura ĩyo na ya icung'wa cigatarwo na tũmenye no nĩ igĩrĩ. Thank you. Mũcoki nĩ oka rĩu rĩ, ndĩmũcokerie ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ndereti nĩ yathiĩ o ũũ wega, ciũria nyingĩ, na he andũ ndaigua MCAs mahutio ĩ, nĩ ngũgeria gwetha maigana ũna hihi kiumia gĩkĩ kana kĩu kĩngĩ gĩũkĩte tũgĩcire nao, tondũ he ũngĩ ũranjĩrire rĩu no nĩ mareka rehearsal ya kũrĩa na tũmĩtĩ ta China, tondũ ndaigua mahota gũtanuka mũno. Nĩ ngũkĩmeta Matigatwarĩrwo ngiri mere. Nĩngũmeta igana nĩgetha Igakorwo tũke ijinga tũcire mũrũgamo nao wao nĩ ũrĩkũ, nĩgetha tũkĩigue ndereti ĩno ĩhana atĩa, tondũ maũndũ nĩ maingĩ ma kwarĩrĩria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria haha thĩinĩ wa kĩrĩndĩ. Mũgĩe na kiumia kĩega. Kiumia gĩkĩ tũkĩone maũndũ ũrĩa megũikara, kana signature nĩ ikwambĩrĩria kuoywo kana citikwambĩrĩria. No in the meantime, mũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra mũno mũno makĩria, tondũ mũrimũ ũyũ wa COVID ndũrĩ na ithako. Njĩtagwo Francis Gacuri. Ngai amũrathime.